de warie na murimi urarima nyanya kana ungienda kurima nyanya we mataro maku ni mareko Ringira mundu ri yako atekurima ika imwe at least akaona ni ararima kuma ika 4 guthi na iguru 5 guthi uguo ngumuhe kanyamu kega ona wakwaga mbeca ni gucokania mbia ciake agikora mbeca ikimuhe tubeca twe no agikora akirima kaika kamwe ri akore gutari mbia ri ni guthirira njira iguru tondu riu nuona ikugira nginya turia twake ra university temu ika ini yo Bwana Mbogua tacokera haha Ringira mundu ri yako atekurima ika imwe at least akaona ni ararima kuma ika 4 guthi na iguru 5 guthi uguo ngumuhe kanyamu kega ona wakwaga mbeca ni gucokania mbia ciake agikora mbeca ikimuhe tubeca twe no agikora akirima kaika kamwe ri akore gutari mbia ri ni guthirira njira iguru tondu riu nuona ikugira nginya turia twake ra university temu ika ini yo Bwana Mbogua we ni murimi na murimi wa mwanya na riria heria nyanya tondu ndangiamba gucokia nyanya ni arimaga mboco ona ndeheria nyanya ri mundu ucio ndiendaga guikari uguo ni njokaga ho getha ka boco karia getagwo saitoti ngahanda ni undu wa bataraitha itige kura irio ni mboco gatika difaniji nwa getha nyanya na wacoka at the same time ni ukugetha mboco ni ukaga wega wa mihanda uguo ni kuria bataraitha ona ni kuura almost gunia 13 to 15 panika umihandite mitaro-ini iyo atira handu rate ukuhura kuma gunia 13 to 14 kinya 15 wega wa mboco kamathai kau ni twendagia ngiri kuma 7 ikunia Bwana Mbogua we ndurimaga mboco mithemba eno engi no rimaga kamathai hi kamathai ri ukendeire ki andaga kamathai ngaga kuhanda yellow beans kana ici ingi tonona gatiri na forage nyingi gwikirwo rimwe kahunie miciri na gaite mahuti gakoru gatiri na ribe ya gutura mugunda kuma urimwe ukahurite kwathia mieri yo 3 tu gakakura no ici ingi ni iratiki time ta kawairimbo ici ingi yellow bean ni gwitiki hinda inene muno na alafu disadvantage ta yellow bean ni guthio akorerwo ni mbura ukona ni yacenjia kawairimbo nako gakona forage nyingi imwe ni cianjirie gucarika na kuria thi iria ingi nacio irio bado no iraruta miciri ugati ihinda inene muno gwikaruta mboco no kamathai komago rimwe atini mboco igucarika ugakahura pakite thito ni hau ndikuongerera no wathikiriria Bwana Mbogua ni ukuigua ni mundu wiui mundu wina kioneki na mundu wonaga hanene na ni undu wa gitumi giki njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthingi wa makundo matatu uyu ariguo muthingi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo aheanage kirira kia urimi wa nyanya ona to guku Laikipia no ni Kenya yothe hando ya roma ngeamukira muthingi wa urimi kuma guku Rumuruti njita murimi na bemwe Mwarimu Mucwe Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri higo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri eka nyamu ni yetero finance bill ri kaya ugaga atia kawani tungiraribita wega makiria korwo gekiro miri ndira yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February watongoririe Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro.
etagwo Martin wa Janeti rũĩrĩrwo nĩ Ngai mitambo-inĩ ya Inoro FM. Uyu nĩ mũciĩ wa Tugi no Tana na ngĩhoka wĩ mwega ndũrĩ na kaũru nĩ ũmenyereirwo karangĩrwo na ũkagiterwo nĩ Mwathani. njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni na nĩgetha tũingĩre mũtaratara-inĩ wa nĩmo kũmenyithia tũkwambĩrĩria na imenyithia cia maũndũ matiganĩte na tũcokie oho na tũrĩkĩrĩrie na imenyithia cia ikuo hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. ngĩhoka wĩ mwega ndũrĩ na kaũru nĩ ũmenyereirwo no karangirwo no karũĩrĩrwo nĩ Mwathani. na wagĩthi harĩa Facebook-inĩ page ya ndungata ya Ngai mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored nĩ ũkoraihu harĩa tuko ũmũthĩ ũgane na arĩa angĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe kũrũagĩra na Ngai mbere na ũhoro wa nakinya hau hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja tũthiĩte wega tũgatwarana wega na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩu tũkũingĩra twambĩrĩrie na imenyithia cia maũndũ matiganĩte na oho nĩ tũgũgĩcoka tũkĩingĩra imenyithia-inĩ cia ikuo hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. imenyithia cia maũndũ matiganĩte na nĩ kĩmwe nĩ kũmakũrĩ chairman hamwe na board of directors Agatagua Agro Marketing Farmers Cooperative Limited. Mũgoiri wa Murang'a County nĩ chairman hamwe na board of directors Agatagua Agro Marketing Farmers Cooperative Limited. Mũgoiri wa Murang'a County nĩ maramenyithia memba othe mũcemanio wa kũrugũria mĩraba 60 ya kũmithia kawa ya kĩrĩu Security Watch Tower na kĩhingo kĩerũ ũrĩa ũgakorwo Gatagua Coffee Farmers Ground Friday no mweri 16 uyu wetano kwambĩrĩria thaa 3. Amemba othe maramenyithio no nginya magekinyia ũkũngũĩra ũthii wa na mbere na noguo twakorwo twĩkũngũĩra na gũtinia keki ya mĩaka 5 kuma twandĩkithio. Tatho thaitĩ nĩ ministry amemba othe mekũria magekinyia hatarĩ gũcererwo tondũ nĩ tũgakorwo ageni agĩtĩo kuma honge-inĩ ngũrani na ũcio nĩguo aratuĩka mũthia wa imenyithia kana kĩmenyithia kĩu kia maũndũ matiganĩte na nĩ wega ũgĩkĩrĩre na nĩgetha ũhoro ũcio kinyĩre arĩa othe makonainie naguo. Na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega ngũkorwo ngĩgũthomera imenyithia cia ikuo na mbere nĩ ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ arĩa marendete Ngai amũmĩrĩrie amũhorerie amũgirie maithori amũhe thayũ ona ningĩ okage kũmũrora nao aya othe marĩkĩtie kũhurũka Ngai witũ mahurũkie ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Imenyithia cia ikuo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Bernard Kinyua Mwai kana Mjumbe nĩ ahurũkĩte. Nĩ mũriũ wa mũtigaire Joseph Mwai Njogu na mũtigaire Elena Nyagũthiĩ Mwai. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Esther wa Njirũ Maina na ithe wa John Maina Margaret Nyagũthiĩ mũtigaire Jeni
Muthoni Rusenge Maris wa Rugorwani wa Jogo Charles Mwai James Jogu na Mire Wago ina macianirwo na Jeffrey Guyo Jacinta Wago David Karuya Mutigaire Jogu Mwai Mutigaire Richard Mureithi Ngema Mwai Mutigaire wa Jogo Mwai Mutigaire Gathogo Mwai na Mutigaire Peter Mwai ne vava mama guka na vava ria keri kuria ingi mureko to jamii funeral home Karatina muthenya wa Jumamothi mweri 17 uyu wetano mahoya na mathiko magarumirira gwake mucii mwena wa Mathia village Kiagai sub location Kirinyaga county. Bernard Kenywa Mwai ni turakwendete na mwathani arakwenda makiria huruka thayo. Nemukumenyithio gikuo kia Paminas Munene Muthie ni ahurukite ni ahurukire mweri 11 wetano ni muri wa Mutigaire Mr and Mrs Davis Waire Muthie ni muthuri wa Valentine Waboi ni ithe wa Croy Muthoni na Jaira wa Geshi ni moro wa nyina na Kelvin na Serin Masharia na Susan. Family na arata maracemania muthenya kia Mahiga village Kirinyaga Liquid Empire Lounge kungethana ke Urifaro na Via Sacco Estate Muihoko thaa 11 hwaini ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko mwiri ukarutwo Mount Kenya Hospital Funeral Home wa keri mweri 20 mweri uyu wetano thaa 2 mahoya na mathiko marumire kwa mucii kia Mahiga Kigumo Kirinyaga kuma thaa 4 Paminas Munene Muthie koma thayo. Nimukumenyithio gikuo gia Frederick Ng'ang'a Gitango Frederick Ng'ang'a Gitango urukira mweri 7 wetano ni muri wa Mr John na Mrs Priscilla Gitango wa Munatek niguo ekaini ya Kiserian acianirwo na Sylvia Wanjiru Edward Sekento Dr Joyce Gitango na Eric Iboro ni muthuri wa Dr Mansa Semenya ithe wa Ogilvy Frederick na ni muiho wa Muthoni mama na murata wa ige mweri ukarutwo March Funeral Home na family na rata maracemania muthenya kwa mucii Kuda Drive house number 07 Kiserian kuhoya na kuhariria mathiko na mwiri ukarutwo kana mwiri we March Funeral Home na ne wakona igongona ria mathiko kanitha-ini wa ICK Good Samaritan Church Kiserian wa gatano ni mweri 16 wetano thaa 4 ruci-ini mathiko marumire thaa 7 kwa mucii Kuda Drive house number 07. Gathonyi gikuri Ngai ni undu wa muturire wa Frederick Ng'ang'a Gitango na kanya karia aratwetega gukorwo twi nake huruko horo Frederick Ng'ang'a Gitango. Ni mukumenyithio gikuo kia Rabanike Mungu Njoroge wa 20 acres Moro araikaraga wa Sisi Juja Nairobi na nikumana na mutino wa farafara. Rabanike Mungu Njoroge ni muri wa Benjamin Njoroge Kimungu na mwendo ni ile Beatrice Wanjiko acianirwo na Ruthu wa Ngeshi Anan Njoroge Faith wa Ngeshi Adro Wainaina na Miriani Thobe ararika ukakati gaire na Rabanike Mungu na Ruthu wa Ngeshi arari nephew na cousin wa Ige andu maracemania 20 acres Moro mwiri kwa St Joseph Mochari Moro Jumaine ya mweri 20 mweri uturi wetano thaa 2 mahoya na mathiko magakorwo ku 20 acres Moro Rabanike Mungu Njoroge koma thayo. Nimukumenyithio gikuo gia Solomon Thega Mwirigi Solomon Thega Mwirigi ni ahurukite ni muri wa Tigaire Jason Mwirigi Kaiga na Margaret Wangui ni muthuri wa Lilian Wangare ithe wa Jason Mwirigi Jidrafu Njoroge Margaret Wangui James Mureithi na Masenya Bura acianirwo na Helen Wanjiko Joyce Muthoni Joseph Wainaina Francis Kimani Susan Rogoro Esther Wanjiru Atigaire James Mureithi na John Mwangi ni Moro Muthoni wa Atigaire Jidrafu Njoroge na Penina Nyambura. Family na rata maracemania muthenya gwake mucii Nyahururu Rogongo Farm kwa jaribu kuhoya na kuhariria mathiko mwiri ukautwo Pope Benedict Hospital Mochari Nyahururu Jumamothi mweri 17 wetano thaa 2 mahoya na mathiko marumire gwake mucii Nyahururu Rogongo Farm kwa jaribu Solomon Thega Mwirigi koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Millicent Jerry Thoita wa MSCF Nyahururu na murumiriri wa PCA Women's Guild ni gikuo kia Millicent Jerry Thoita ni etetwo ni mwathani niguo akahuruke na rari wa MSCF Nyahururu na rari murumiriri wa PCA Women's Guild mwari wa Tigaire Riazaro Mwangi Bue na Lizi Nyambura Sironi Village Laikipia County ni mutumia David Thoita Muruthi nyina wa Fernandes na Sari Muruthi Eric na Ruthu Mwangi shosho wake Ojeri Thayo Thoita na Nuru Jeri acianirwo na Peter na Wambui Bue Alex na Agnes Masharia Ivani na Patricia Kaja Eunice Mwangi Anthony na Marion Kafiro Jawani Maina na Nikiarie mwari Muthoni wa Tigaire Francis Muruthi Ndegwa na Zipora Wanjira Muruthi
ni maramwe wa Robert na Eunice Ndego na Nsekagore David na Beatrice Njoroge mutigaire Christopher na Margaret Munenere ya wa Mahigana Monica Wangari ni tata na shosho wa Ige family na rata maracemania muthenya Jimrokote Nyahururu thinashara hoine kuhoya na kuhariria mathiko muri ko Topo Benedict Hospital mochari Jumamothi mweri 17 Joyo wetano thaa 2 igongona ria mathiko rikorwo PCA Nyahururu Parish kwambiriria thaa 3:30 na thutha mathiko marumire gwake mucii Suera Gatimu Nyahururu Millicent Jerry Thoita Komathayo Nemukomanyithio ko kia Mire Njoki Muteru kana nyina wa Nderitu. Mire Njoki Muteru kana nyina wa Nderitu ni mwana wa Tigaire Kabugi wa Mashira na washege Kabugi mutumia Mutigaire Paulo Muteru Rodonyo nyina wa David Nderitu Father Gabriel Muteru wa USA Mutigaire Mire Waja Cecilia Muthoni Godfrey Mushira Ruth wa Karimo wa USA na Pauline wa Gari Mashianirwo na Wangari na Tigaire Mashira Mwangi wa Boina Nyarwai ni shosho wa Ige na Toshokoro kuracemania gwake Baringo thaa 10 mathiko ni mukumenyithio Mire Njoki Muteru kana nyina wa Nderitu Komathayo ni mukumenyithio gikuo kia Engineer Josephat Munene Muriguru Kenya kuma Mirenga iri kirugo ya Kirinyaga. Engineer Josephat Munene Muriguru Kenya arari mwana wa Tigaire Richard Murigo Charity na Salome arari muthuru wa Faith wa Irimo naciandirwo na Mutigaire Mureithi Kenyua Mogona Idethi arari murwaitha na Mureithi Mwangi Karani wa Shira Mutigaire James na Maina arari ithe wa Mutigaire Julius Irene wa Naikuru Agnes wa KTDA Meru Idethi wa Murang'a na Erastus wa Kikumini Secondary ni atiga toshosho toigia andũ a nyũmba na arata maracemania kirogo ya Catholic Church Pavilion ya muthenya kwambĩrĩria thaa 10 ni ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko mwĩrĩ kwa kirogo ya Catholic mochari Jumaa mweri 16 uyu wetano thaa 2:30 mitha mathiko akorwo kirogo ya Catholic Church yacokia hurũkio Mutoma hakuhĩ na kanitha T-Fact kũrĩa Kangaita hakuhĩ na Kangaita T-Factory Kirinyaga. Engineer Josephat Munene Muriguru Kenya Komathayo ni mukumenyithio gikuo kia Maria Gathoni Ndung'u. Maria Gathoni Ndung'u ni etetwo ni mwathani akahuruke ni mwari wa Tigaire John Mutugo Kanyoni na Agnes Waithera Mutugo ni mutumia Mutigaire Haroni Ndung'u Kairo nyina wa Peter Kairo John Mutugo Samuel Bogua Joseph Kanyoni wa Kiambu Jenny Rogoro Mutigaire Rebecca Waithera Charles Kamau Margaret Muthie Ruse Njoki Thomas Kenyua na George Githae kana Joru Mashianirwo na Ruse Njoki Philip Heka Pauline Jerry Cecilia Nyambura Tigaire Philomena Ndang'a na Joseph Kanyoni na Thomas Kenyua ni atiga ciana ciake 10 toshosho 36 na toshokoro 21 nyoba na arata maracemania gwake mucii Nguba Gituamba Marewa Scheme Keveveri Nyandarua na X Round Duberi Kiambu mweri ukatwaro na Thikina Ngop Catholic Hospital mochari kwa Ngothi wa gatano mweri 16 uyu wetano thaa 2 mahoya na mathiko marumirire gwake mucii Nguba Gituamba Marewa Scheme Keveveri Nyandarua thaa 4 Maria Gathoni Ndung'u Komathayo ni mukumenyithio gikuo kia Lucas Macharia Mwangi kana wa Njono. Lucas Macharia Mwangi kana wa Njono kwa ni Marumi Village Kigumo Sub County Murang'a County ni murio wa Tigaire John Mwangi Gaitairio na hana wa Mukore Mwangi ni muthuru wa Ruso wa Njiro Macharia na ithe wa Martin Mwangi Mutigaire Cyrus Gathi na Nigeria cianirwo na Maina Margaret Jenny Mere Ruse na Henry ni brother in law wa Teresia Kenothia Mutigaire Ng'ang'a na wa Moyo nyoba na arata maracemania gwake mucii Marumi Village o muthenya kuhoya na kuharĩria mathiko marikotwo juu kuria Montezuma Monalisa Funeral Home Kavati Keno Jumamothi mweri 17 uyu turi wa 5 thaa 2 rũcinĩ igongona rĩa mitha na mathiko marumirire kwa mucii Marumi Village Kigumo Sub County Murang'a County kuma thaa 5 rũcinĩ. Lucas Macharia Mwangi kana wa Njono Komathayo ni mukumenyithio gikuo kia Lawrence Duati Rogo ni ahurukite kwa ni Mushogosha thenge-inĩ Murang'a County ni mwana wa James Rogo Muthee na Josephine Waithera Irogo acianirwo na Wilfred Methia na ni Wanjiko ni kauka ka Wilfred Muthee kana wa Regi nyoba na arata maracemania kwa mucii thenge-inĩ ya muthenya kuhoya na kuharĩria mathiko marikotwo Murang'a County mochari Jumaa mweri 16 uyu wetano igongona rĩa mitha mathiko ndigakorwo kwa mucii thenge-inĩ thaa 5 Lawrence Duati Rogo Komathayo ni mukumenyithio gikuo kia retired teacher Teresia Muthoni Kabiro kiria kimania na mutino wa barabara. Retired teacher Teresia Muthoni Kabiro ni ahurukite ni mwana wa Tigaire James Kabiro kirira na Esther Wangui Kabiro alikia fama Naroko Njoro na nyina wa James Kabiro Esther Wangui Peter Maina Bernard Njoroge na Sarah Nyambura macianirwo na Mire Nyambura Peter Maina Kirira Reverend Benjamin Kariuki Kabiro wa Afro Gospel Churches of Kenya wa Ithaka Ndagureti Paulo Nyige Kabiro wa Gashura Naikuru
Mwagari Othaya wa Kasukunya Hururu, Joari Mwangi Kabiru wa Njoro Town, Joseph Ndung'wari Kiafarm na Rahabu Nyakairo wa Gacũra na Ikuru. Ni Mũthoni wa Christopher Karoba, John Mwangi, Ana wa Rũgũrũ na Jacinta wa Ngũi. Mũndũko Tũngatani University Mochari, Jumamothi mweri 17 wa wetano thaa 2 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ itũũra rĩa Kiafarm Naroko Njoro. Nĩ Ngai waheanire retired teacher Teresia Mũthoni Kabiru na nowe wamũcokera rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Patrick Mwangi Mũtũgũ kana Pato ararutaga wĩra na Kenya Police Service Kenyero Police Station Kavete Kiambu Sub County. Patrick Mwangi Mũtũgũ kana Pato kwoneke Ng'ong'o Nyeri nĩ mwana wa mũtigaire Francis Mũtũgũ na mũndũ nĩ Iris wa Mũyũgathu, nĩ mũthuri wa Njera wa Irimũ Macharia, ithe wa Elsie Melissa na Erin. Macianĩirwo na Jacqueline wa Njagathu ararĩ guoka wa St. Lee Mwangi nĩ mama na cousin wa Ige. Mwĩrĩkotwo Mathari Consolata Hospital Mochari wakana mweri 15 wa wetano rũciũ thaa 2 thutha mahoya na mathiko nĩ mũgũnda-inĩ wake Chaka Milimani kuma thaa 4. Patrick Mwangi Mũtũgũ kana Pato kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hana wa Ngũi Mũciri kana Mama Ben wa Rũai Stage 26 Gatia. Hana wa Ngũi Mũciri kana Mama Ben nĩ mũtumia wa Johnson Mũciri Benson kana Muben na mwarĩ wa mũtigaire John Waitha kana Bethi Nyiha Agoa-inĩ Kanyanya-inĩ location Kagema Murang'a County. Ararĩ mwarĩ Mũthoni wa Elda Benson Gĩthaiga Gathanga wa FGCK Kanyanya-inĩ mwendwa nĩ Irian Sera Mwĩhaki na Rosemary Dutakia wa Bogorwa Thia location Kagema Murang'a County. Ararĩ nyina wa Benson Gĩthaiga Stephen Waitha wa Kianyaga High School na L Elvis Macharia. Ararĩ mwarĩ wa nyina na Mary Njango na sister in law wa Waithera Mũthoni wa Ngari wa Iyego wa Irimũ mũtigaire Macharia na Eunice. Kũracemanio kwa mũciĩ Rũai mũthenya Young Dream Stars River Road Nairobi kwambĩrĩria Jumatatũ na mũciĩ kĩa Wambogo nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩkotwo Montezuma Funeral Home Kavati Jumamothi mweri 17 wa wetano. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo CK St John kĩa Wambogo acoke ahurũkio Kaharo. Hana wa Ngũi Mũciri kana Mama Ben koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Francis Wainaina Mũtũngi ahurũkio mweri 9 wa wetano. Francis Wainaina Mũtũngi mũthuri wa Maso wa Njirũ Wainaina, ithe wa Susan Washeke na Christine Wambui, nĩ guka wa Karin Maso wa Njirũ. Francis nĩ mũriũ wa tigaire Evanson Mũtũngi Kamau na Susan Washeke Mũtũngi. Nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigaire David Kamodia Kamau na Mĩrĩ wa Mbui Kamodia. Nĩ mũrũ wa nyina na Neri Nyamathoe na mũtigaire Peter Kinyanjui, Peter Kamau Mũtũngi na Mĩrĩ Njoki. Peris Wanjiko na mũtigaire James Makomi, Stephen Iboro Mũtũngi na Jane Wanjiko, mũtigaire Penina wa Njirũ na Peter Mũnene, mũtigaire Robert Mũngai Mũtũngi, mũtigaire Agnes Wambui na Anne wa Njirũ, Esther Jerry na Robert Ndung'u, Mary Wambui Mũtũngi, Catherine Kĩbũi na mũtigaire David Gĩthere. Nĩ maramwe wa Faith Kamodia, Jane na George Njenga, Aris na Mark Wayne Light na Rose Kamundia. Family na arata maracemania mũthenya gwake mũciĩ Karura ka Nyũngũ thaa 9 nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo CK St Max Mũkũi mũthenya wa gatano mweri 16 wa wetano thaa 5 thutha ahurũkio gwake mũciĩ Karura ka Nyũngũ. Francis Wainaina Mũtũngi koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Kennedy Kimani Mũirũrĩ. Kennedy Kimani Mũirũrĩ nĩ ahurũkĩte nĩ mũriũ wa Paul Ndung'u Mũirũrĩ na Harriet Mũirũrĩ a Ongata Rongai. Mũthuri wa James Wambua, ithe wa Paul Ndung'u Kimani na Ewen Ndung'u Kimani. Maciano na mũtigaire Sami Mũirũrĩ, Monica Nkuruna na George Ndung'u wa KWS. Nĩ mũrũ wa ithe na Moses Ndung'u, Mariamu Jerry Samuel Mũirũrĩ na Fatima Mũirũrĩ. Nĩ cousin wa Sami Mũirũrĩ, Sarah Gĩcũrũ, Monica Jerry Muchai, ũndũ ũmwe na angĩ aingĩ. Ararĩ brother-in-law wa Caroline wa Kenya Nuts Limited. Kuruna wa Naroko na Christine Mũthamo wa Kenya Postal Corporation. Mwĩrĩkotwo PNN Funeral Home wa gatano mweri 16 tũrĩ wetano thaa cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo mũciĩ gwa aciari ake Soito Rijo Gatarugai kwambĩrĩria thaa 5 na mathiko marũmĩrĩre thaa 8 kũu mũciĩ. Kennedy Kimani Mũirũrĩ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrika wa Irimũ Kimani wa Kĩboi Village Mũgoiri location Murang'a County. Mĩrika wa Irimũ Kimani nĩ mwana wa tigaire Crispin Mũmbũra na Ruth Wanja. Macianĩirwo na Mahũga Nyambura wa Ngari wa Njirũ gatigaire Rea Ruka na Elishiva. Nĩ nyina wa Rĩnda Daniel Ngũnjiri wa Kĩrĩa-inĩ Crispin Mũmbũra na Umi Mũthoni wa Kenyatta Road Paul Mwangi na mũtigaire Zabron Mahũga. Nĩ nyaciara wa Jane Wanjiko wa Kĩrĩa-inĩ na Catherine wa Rũgũrũ. Mwĩrĩkotwo Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital Mochari
wa gatano mweri 16 wetano thaa 3 mahoya makorwo kanitha-inĩ wa All Saints Kĩboi thaa 5 thutha hurũkie mũgũnda-inĩ gwake Kĩboi Village. Mirika wa Irimũ Kĩmani koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Kagũre Mathenge kuoneka huho Mburu-Raini na Rumoru. Nĩ mwana wa mũtigaire Mary Rosaria Kavushi macianirwo na Joyfrey Gĩthaiga na mũtigaire Elizabeth Wambui. Nĩ nyina wa mũtigaire Charles Mathenge, Riki Gĩthaiga, Peris Muthoni na Kelvin Kenyua. Nĩ sister-in-law wa Rosemary Gĩthaiga, tata wa Mark Mathenge Gĩthaiga na Faith Njeri Gĩthaiga. Ararĩ cũcũ wa Chelsea Gĩthaiga, Cedric Gĩthaiga na Joyfrey Gĩthaiga Mathenge. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Kahuho Mburu-Raini tangi-inĩ rĩa Ndirĩti Agothi Water Project kwambĩrĩria thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo na Rumoru Referral Hospital mochari Jumamothi mweri 17 ũtũrũre 5 thaa 2 thutha mahoya na mathiko nĩ kwa mũciĩ Kahuho kwambĩrĩria thaa 4. Jane Kagũre Mathenge koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Kĩnyanjui Mwaũra kana wa Susana wa Karangi Mbogiti location Gatanga sub county Murang'a county. Samuel Kĩnyanjui Mwaũra kana wa Susana nĩ mũriũ wa tigaire Dauti Mwaũra na Susan Wangui. Nĩ mũthuri wa Esther Gathoni Kĩnyanjui, ithe wa Nahashon Mwathi, Ngũgĩ, Mbogo, Macharia, Kĩmani, Karanja na mũtigaire Dauti Mwaũra. Nacianwo na Priscilla Nyambura wa Kĩganjo, Mĩrĩ Njoki wa Gataka-inĩ na tigaire Ngũgĩ, Macharia na Tabitha. Nĩ mũrũ wa ithe na Ngũgĩ, Wanjirũ, Kĩmani, Kĩnyanjui, Kamau Kĩhara, Wainaina, mũtigaire Samson Njoroge, Stephen Karanja na Samuel Kĩhara. Nĩ mũrũ Muthoni wa tigaire na Nahashon Mwathi, Mbogo na Phyllis Wambui. Ararĩ guka wa ciana nyingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Karangi Mbũgĩtie mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo Bishop Okoye Funeral Home Thika wa kana mweri 15 rũciũ thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩire gwake mũciĩ Karangi Mbũgĩti Gatanga sub county. Samuel Kĩnyanjui Mwaũra kana wa Susana koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Patrick Ndegwa Kĩnyanjui director wa Empower Investments Limited na Ikuru na ũrĩa warutaga wĩra na Safaricom na Cooperative Bank. Patrick Ndegwa Kĩnyanjui nĩ ahurũkĩte nĩ mũriũ wa mũtigaire John Kĩnyanjui na Mĩrĩ wa Irimũ. Nĩ mũthuri wa Grace wa Geci Munyaki wa Nakuru County Government. Nĩ ithe wa Adi Kĩnyanjui, Sherry wa Irimũ na Rain Munyaki aciaranĩirwo na Monica Nyambura wa Kawa Maitha Primary, Ruce Mwĩhaki wa Utawara, Faũrũ wa Mbogo wa Safaricom PLC na Francis Kenothia wa Kenya Pipeline Company. Nĩ mũrũ Muthoni wa Daniel Munyaki na Rose Munyaki. Nĩ mama wa Ige family na arata maracemania mũthenya Fairview Estate na Ikuru na gwake mũciĩ Shauri Kĩboya Nyahururu nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Na mũrĩko wa PNN Funeral Home na Ikuru wa kana mweri 15 wetano thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩire gwake mũciĩ Shauri Kĩboya Nyahururu. Patrick Ndegwa Kĩnyanjui koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Njeri Njoroge ahurũkire mweri 9 wetano thutha wa ndwari ya kahinda gakuhĩ. Nĩ mũtumia mũtigaire Gabriel Maina Njoroge, ararĩ nyina wa Catherine Maina, mũtigaire Lilian Wambui, Bernard Njoroge na Jude Mũkami. Nĩ nyina mũthoniwe wa Joyfrey Maina na James Keraka, ararĩ mwarĩ wa tigaire Simon Kanyuge na Lilian Wambui. Acianirwo na Hana Wanjikũ, Elizabeth Kairũ, atigaire Mĩrĩ wa Ithera, Samuel Kong'o, Nancy Jabi na Margaret Muthoni. Andũ maracemania All Saints Cathedral. Wa kerĩ, wa gatatũ na rũciũ wa kana kũhoya ũndũ ũmwe na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩko Montezuma Mona Lisa Funeral Home wa gatano kũrĩ mweri 16 mweri ũyũ wa 5 thaa 2 rũcinĩ na mahoya na mathiko marũmĩrĩire kũrĩa gwake mũciĩ. Mahoya na mathiko magathikwo Rang'ata, mũtigaire Esther Njeri Njoroge akarutwo Montezuma Mona Lisa mũthenya wa gatano mweri 16 mweri wa 5 na mahoya na mathiko make magakorwo kũrĩa Rang'ata Cemetery mũthenya wa Friday mweri 16 wa 5. Esther Njeri Njoroge koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Moses C. Gĩtarĩ nĩ atetwo nĩ mwathani Moses C. Gĩtarĩ nĩguo akahurũke. Moses C. Gĩtarĩ nĩ mũriũ wa tigaire Charles Njoke Njambogo ũndũ ũmwe na Peris Mũrango Njoke. Nĩ mũthuri wa Reverend Ruth Kavindu Gĩtarĩ wa Anglican Church of Kenya, All Saints Cathedral Diocese, Holy Trinity Kĩbĩra. Nĩ ithe wa John Mũtue Gĩtarĩ na Vicky Mwangi, Anne Marie Peris Wambura na Arani Njogona
Vivian Lois Muthoni na Ian Charles Neguka wa Isabel ni Lemuel Gardina na Itore Ashenona Mutigaire Elizabeth Esther Mutigaire Abedi Margaret Mutigaire Zabron Mutigaire Haroni David Lilian Mutigaire Jenny na Jerusha Kurashomani Ossens Cathedral thaa 11 hwaini na mucio Kirinyaga ni gwakorwo na memorial service Ossens Cathedral Nairobi aramithi mweri 15 wetano rucio thaa 5 Marikoto Montezuma Kavati Jumamothi mweri 17 wetano thaa 2 Maya magakorwo Saints Kianyaga Church mathiko marumira mucio Kianyaga Moses C Gitari komathayo ni mukumenyithio gikuo kia John Kennedy Mwangi kana Bonzo John Kennedy Mwangi kana Bonzo ni wa Mugumo-ini Village Muthithi location Murang'a County ni morio wa Mutigaire Stephen Mwangi Muguko na Esther Wanjiku muthuri wa Agata Muthoni Dawa Mwangi Muriithi Muguko na Wanjiku Murwaina na Perpetua Muguko Mutigaire Joeri Dr. Jogu Mutigaire Muthoni Jerry Gige wa Goi wa Boi Muirore Meguo Guhe Goge na Wairimu arari mama wa igena niguka wake muthia na angi family na rata maracemania Full Gospel Church Hall Buruburu an kuma thaa 11 hwaini Murukoto Montezuma Funeral Home muthenya wa gatano mweri 16 wetano thaa 1 thutha mahoya na mathiko marumire gwake muciĩ Mugumo-ini Village Muthithi location Murang'a County John Kennedy Mwangi kana Bonzo komathayo ni mukumenyithio gikuo kia Dr. Winnie Karwerwa Mwefia Dr. Winnie Karwerwa Mwefia uria waciarirwo mweri 13 wetano 1985 na Nyuki Hospital ni mwana wa Mutigaire Leonard Mwefia former station master railway na Nyuki na Veronica Nkwena Mwefia retired teacher kuma Katheri ex Davis Farm na Nyuki ni mutumia Dr. Daniel Gurenyaga wa Savannah Informatics nyina wa Victor Jeremy na Oliver ni mware Muthoni wa Naomi Mwangi wa Peva Kiambu na Mutigaire Justus Nyaga Ngure ni mware wa nyina Josephine Gatori Vario wa KNH na Stanley Vario Mutigaire Stephen Kathorima Mwefia wa KCC Elizabeth Kathorima wa Siokimau Kennedy Mutuma wa Sagera Mission Hospital Dennis Mwefia wa Askari Crowd na Brenda Kadhure wa Amaco Insurance ni maramuwe wale Ajeri Elizabeth wa Goi Magdalene Muthoni David Meroge James Jogu na John Mugona Gege kuma Kiambu na Kirinyaga ni Muhwana Hashon Muruga Karia Kimaita Daniel Rimboria Zakaria Getofu Iringo Geshuge Janet Kenu Charity Jiro Evangeline Getofu Rena Geshuge Mutigaire Catherine Zipora na Mutigaire Grace wa Kehurishia ni kazi ni wa Dr. Eric Muruga wa Hepatogastric Murithiri Goa KDC Boniface Kenoti wa Daxon Limited Margaret Sunguti wa City Hall Dr. Caroline Kimathi wa USIU Mase Neshifo Ntombori Agnes Murithi wa Isioro Jeremy Mwangi wa Amref Caroline ni wa WHO Isaac Gitau Hanswil Mwangi Hena Magi Wakonyo Trevor Dingori na Age Aige ni tata wa Adro Mwegero wa Vario Reni Keremi Vario Rion Mwenda Mutuma Akira Mugabe Mutuma Austin Munene Mutuma Samera na Itore Mutirithia Kaira Kadhorima Keniesha Kadhorima Taraji Kadhorima na Rire Karemi Vario Newa Corona Memorial Service Nairobi Chapel Gong Road Aramithi mweri 15 mweri uturi wetano mwakoro uyu kuma thaa 7 rucio na mweri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Bagathi ni Raila Odinga wiri gatano mweri 16 mweri uturi wetano thina shara rucini thutha mathiko marumire muciĩ Bagureti kwina na Nyuki muthenya rucio wa gatano na ni kwambiriria thaa 4 kurathimo ni aria kuo aria marikuaga mari thĩinĩ wa Mwathani ni arathime kona nigetha mahurũkio mĩnoga yao tondu ciĩko ciao nĩ imoimĩte thutha kũgũrĩrwo 14 mũhari wa 13 Dr. Winnie Karwerwa Mwefia koma thayo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Ndung'u Mwangi kana Kĩrĩgĩ John Ndung'u Mwangi kana Kĩrĩgĩ nĩ mwana wa tigaire Stanley Mwangi na Rachel wa Rũgũrũ aciarwo na Mũtigaire Beatrice wa Irimo Cecilia Muthoni Tabitha wa Ngũi Margaret Mũgũre Joyfrey Buthia na Ezekiel Gacoi nĩ mũthuri
wa Mutigaire Consolata. Jerry Dongo na Ruse Gatha Dongo ne ithe wa Susan Wambui Moses. Ndegwa Rachel Waruguru Georgie Buthia Pauro Mwangi Anthony Mwaura Boniface Mwangi Jane Waruguru na Esther Kanana. Ne father in law wa Adro Priscilla Fauro Monica Catherine Tabitha Elizabeth na rarigu kwa watu wanatoigenyo banana tamara shamania wake mushia maragu original Bruce Prince Hotel le karodio muthenya thina sharaho wa ime kuhoya na kuhariria mathiko mwere kwa to Montezuma funeral home kavati wa gatano mweri 16 wetano mahoya magakorwo Ketua Catholic na church Kigoro Maragwa parish thutha hurukio gwake mushie Gaine kona baya Johnny Dongo Mwangi koma thayo mukomanyithio giplogia Sylvia Wangarige konyo Sylvia Wangarige konyo ni ahurukite ne mwari wa Mutigaire Samson Githinji wa Rungu na hana wahiga mworia ni mutumia wa Rameki konyo Makenyenyi na wa Christmas Masharia Martin Githinji Richard Muthoga Caroline Jerry Humphrey wa Rungu wa konyo wa clinical officer Murang'a County na director wa Keriaini Health Services Murang'a Town Ashenwana Mutigaire Waris Maina Joyce Nyambura Humphrey wa Rungu Catherine Muthoni Ruso wa Boy Grace Jerry James Mwangi Rosemary wa Jiko Jennifer Mobi na Julius Lekanga ni mwaro wa na Jora Mwangi Miriam Nyambura Fires wa Gare Grace Mushiri Mutigaire Onesimus wa Rungu Joyce Nyambura Masegathani na Mutigaire wa Boy Nyobanara Tamara Shomania DK Hotel Murang'a Town na gwake mushie Rao Village kama sharia mwere kwa Montezuma Kavati Jumamothi mweri 17 wetano themu na nuthu igogona rigakorokera rimegia Kairi Primary kama sharia Gutha hurukio gwake Rao Village Kairi kama sharia mathia Murang'a County Sylvia Wangarige konyo koma thayo nimukumenyithio kugia Peter Mureithi Bogwa wa Shepherd Tours Peter Mureithi Bogwa wa Shepherd Tours ni ahuruketa ni muri wa Mutigaire James Bogwa Mureithi na Elizabeth Nyambura Bogwa ashuraga Kidori ni muri muthani wa Tigaire no akevue Mushai na Royce Nyambura Nyamuru akevue Anyathona ni muthuri wa Margaret Mutere na ithe wa Elizabeth Mureithi James Bogwa no akevue na Royce Nyamuru Mashengo na Samuel Bogwa George Bogwa kana Ericon Simon Idongo Ken Bogwa Rose wa Jiroduashi na Joseph na korasha manio gwake mushie Green Line Estate kia huria hakuhe na Wangigire Fofo Hospital muthenya thakenda kuhoya na kuhariria mathiko mwiri kotoke Yuri Faro Hospital mochari wa keri mweri 25 thaa 3 gogona ria mathiko rigakorwo kanitha-ini wa ACK St Stephen's Church Shura thaa 5 ahurukio kwa mushie Shura Kidori Peter Mureithi Bogwa wa Shepherd Tours rohuru kadha na pole sana mutungatiri no akefue negotigwo ni omwe wanyu na Peter Mureithi Bogwa rohuru kadha yo nimukumenyithio gikuo kia Ruthu wa Ngoi Mwangi wa Gitondo sub location Nyeri County Ruthu wa Ngoi Mwangi ni ahurukite ni mutumia wa Jesse Mwangi Murisho nyina wa Moses Mwai Esther Muthoni James Githaka na Lazarus Kimani ni mathaino wa Maritha Mwai na Regina wa Ngari Githaka ni shosho wa Ruthu wa Ngoi Jesse Mwangi and Mwangi na Ruthu Githaka Mashengo na Mutigaire wa Jiro Mutigaire Joseph Udongo David Dirago Beatrice wa Ngari Daniel Karioki na Rosemary wa Rundu korasha mania gwake mushige todo sub location Mugaine Village kwambiriria thaa 10 kuhoya na kuhariria mathiko mwere ni kwa tokora Mike Fake funeral home Muthaya Ramithi mweri 15 oli wa 5 thaa 2 gogona ria mathiko rigakorwo CK St Paul Thaya kwambiriria thaa 4 thutha hurukio gitondo sub location Mugaine Village Ruthu wa Ngoi Mwangi koma thayo tukutendere sana mukumenyithio gikuo kia mwari wa ithe witu Damaris wa Ngari Githinji maruthu witu Damaris wa Ngari Githinji ni ahurukite kwao ni Gathogo Village Karia sub location Nyeri County ni mutumia Mutigaire Cornelius Githinji Ngotho mwirua wa Modoni Rebetha wa Jiku nyina wa Samuel Ngotho Elizabeth Wangeshi Francis Dirago Solomon Runo Moses Karomo na Miremo Rige nyina munyinyi wa Mutigaire Philip Ngotho Joseph Dogo wa Peter Derito Crispin wa Home Mere wa Geshi na Modoni Iriani Morugini Mathaina Vwani wa Jiro Ngotho na Leonida wa Jikoruno Masheni wana Modoni Iri wa Jiro Masharia Ruthu Jerry Komo Karomo Dirago Naomi Joki Sabera Wotha Daniel Thige
Mahuria Ndirango na Sara Wathuti ni atiga tucũcũ tuingĩ mahoya na mibango ya mathiko arathiĩ na mbere gwake mũciĩ Gatũgũ village mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 mwĩrokotwo Mathari Consolata Hospital mochari wa gatano mweri 16 wetano thaa 2 gongona rĩa mathiko rĩkorwo PCA Geisha Mwenge Church kwambĩrĩria thaa 4 thutha mathiko marũmĩrĩra gwake mũciĩ Gatũgũ village kwĩna gĩa Kanja Market mwarĩ wa ithe witũ Damaris Wangari gĩthĩnji ũrũka thayũ tukutendere sana mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nancy Wambura Gĩthaga kĩonekanire mweri 11 wetano Nancy Wambura Gĩthaga nĩ ahurũkĩte Nancy Wambura Gĩthaga nĩ mwarĩ wa mũtigaire Maũrũ Gĩcũkĩ Macharia na Elizabeth Wadia Gĩcũkĩ mũtumia mũtigaire Rija Gĩthaga Kĩvara nyina wa Pidete Mwangi wa Mweki Wilson Kĩvara wa Makutano Joseph Gĩcũkĩ Teacher Gobiti Primary Elizabeth Mwangi wa Genia Secondary Juria wa Imwa Bigwa Special mũtigaire Francis Mogona Joyce wa Mũrũ wa Gĩtugĩ Mathaingo wa Samuel Mwangi Samuel Kamweti Isaac Mute Simon Maina Monica Kevara na Teresa Gĩcũkĩ ni mwarĩ wa nyina na mũtigaire James Macharia mũtigaire Mogori Tari Senior Chief Elder Benson Karori John Kariuki Joyce wa Mũrũ Charles Gatere Maina mũtigaire Ibrahim Waithaka Rachel Anini Moses Kanja na Josephine Wairimu ni cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ andũ a mũciĩ na arata maracemania gwake mũciĩ 100 kuma thaa 9 kũhoya na kũharĩria mathiko mwĩrokotwo Cottage Hospital mochari wa gatano mweri 16 wetano mathiko marũmĩrĩra gwake mũciĩ 100 Timau thaa 3 cia rũcinĩ Nancy Wambura Gĩthaga koma thayũ na ũcio nĩguo natuĩka mũthia wa imenyithia cia ikuũ kuma gũkũ kwa Inooro FM na kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ amarendete Ngai amũmĩrĩrie amũhorerie na amũgirie maithori na okae kũmũrora na waya marĩkĩtie kũhurũka marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo na tũgakĩmũhoera thayũ wa Ngai wothe mũtigĩtwo Ngai witũ amũririkane na bamĩrĩ ya Njenga kana Matama nĩ arĩkĩtie kũhurũka nĩ maĩnĩmba kũrĩki na itũũra rĩa Njirũ kũrĩa waĩ na kũrĩ mũtumia wake nyina wake Kĩarie ciana Kĩarie Mangĩ Kabaũ Gatĩi na acio angĩ poreni sana nĩ gũtigwo nĩ your dad na maramwĩtaga guka poreni sana na macianĩirwo nao mũthuri gwĩtwo Mũthoga hena Ng'ang'a hena Njoroge hena Kĩhiũ hena Kubai hena toguo ningĩ ona wakure wao ona mamu wa mũtumia gwĩtwo Arũga pore sana nĩ gũtigwo nĩ mwana waku na bamĩrĩ yothe na habari ya Njirũ othe poreni sana mahinda ma maritũ na rĩu bwana Njenga kana Matama tũkamũthika mũthenya wa Friday Friday nĩ oke mweri 16 wetano gwake mũciĩ kũrĩa waĩ itũũra rĩa Njirũ na arohurũka ũhoro Njenga kana Matama na Ngai akĩomĩrĩrie bamĩrĩ ya mahinda ma maritũ makĩha ona maithori mũkũrũ ma mũrũngano ũkomĩrĩria na matigĩtwo nĩ andũ ao ona Ashura Gĩthĩi pore kũrĩ bamĩrĩ ya Simon Ngigĩ arĩa matigĩtwo mamu wa Sophia Njabi Ngigĩ na kĩoro gathaithia ya PCA mweri 21 wetano ni next week wa gatatũ na ndona wa mũtumia wake njĩra mĩtambo-inĩ na marakĩgomana kũharĩria mathiko ma Sharon Kate Bruce Springs na gũthikwo Tuesday Shamata Nyandarua County pore sana kũrĩ bamĩrĩ ĩyo mahinda ma maritũ makĩana maithori na bamĩrĩ na mũtumia gwĩtwo Sophia Njabi Ngigĩ nĩ gwĩtwo andũ maĩ pore nĩ Kamau Jackson na mwana wake ũretwo David Kairũ Ngigĩ nĩ arendekana mũciĩ na ihenya wa mwana David Kairũ Ngigĩ nĩ arabatarania mũciĩ na ihenya ta ũrĩa kwahoteka kwĩna ũhoro mũhiũ ayothe mũtigĩtwo nĩ andũ anyu Ngai amũririkane na amũkinyĩrie wega wake na mũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe na amũhotanĩre ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ mothe mũthoni warĩkia gũthira nĩ mũciĩ macokete mũndũ acokaga na mũciĩ Shikara ya training,
warikia guthira mundu acokaga na mucii na acio marikitie kuhuruka ni mucii macokete kwi Ngai uria wamombire
igithina mbe na kuomereria na kwa family ici ciothe itigitwo ni andu ao omereru na thayo na wega wake maigane mahinda ma marito make hona maithori na kama wako mairia andu nyoshege va romogi wake gosha ni damu na Michael Jogu wake veregwe ni damu na kiomereria ria matigitwo ni andu ao na Shadrack Kosgei damu na kiomereria ria matigitwo ni andu ao na Broamu na da na driver thagia wake Ajaya kiomereria ria mena mashakaya na Kavuthe Ndorori wake Riogi wa Kutus kiomereria cia matigitwo ni andu na kiugo na ithue twe thutha ukatha turi na Jose na mami wake Beatrice ni andu mahuro kihoro ni Kamuthu Fanda kuma kuria Goru Teto ona toguo ninge muthuri wetagwo Bernard Ndongo mutuera ihinda iraya hau kwa media ni arikitie kuhurukio ni mwathani na ni ati kuri family yake kuri ciana ciake kuri ariothe magitainwo nao twakihoera family yo ya Bernard Ndongo Ngai akimomererie na kimaririkane mahinda maya marito makiana maithoni ithe wa Simon Ndongo na Neri Ndongo ni aukoro media poreni mugie na thayo ona Samuel Maina Mataiga ndamu na kiomereria aya mareketie gutigwo ni andu ao na kwagire maundu-ini mari mothe na mashauri kuria Thika. Asanti sana koikei huruka urokoro na tukwendete urokoro gaiada na tukona na kuiguru bye bye kwa heri. Urokoro na tukwendete urokoro gaiada na tukona na kuiguru bye bye kwa heri. Urokoro na tukwendete urokoro gaiada na tukona na kuiguru bye kwa heri. Yeah.
tukonana kũu igũrũ. Bye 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 bye, kwaheri. Uroka uroka urokoro na tukwendete. Uroka urokoro Ngai enda na tukonana kũu igũrũ. Bye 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 bye, kwaheri. Urokoro Ngai enda no tukonana. Bye bye, kwaheri. Mitambo-inĩ ya Inoro FM, uyu ari muciĩ wa Tugi no Tana, Inoro FM, na tũgakĩoera thayũ amatigĩtwo nĩ andũ Kamau Siafu akũrĩa Gaita akũrĩa Ting'ang'a. Tondũ kũu Gaita Ting'ang'a makĩgeithĩke mũno, na asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai aumĩrĩrie ngoro cia maracakaya mena ruo rũingĩ nĩ gũtigwo nĩ andũ ao. Mwathani aromũhe thayũ na mahurũkĩte, Mwathani amahe kĩhurũko. Gĩtathiraga Reverend Deacon Gachai wa IPCA kwamĩrĩa matigĩtwo nĩ andũ ao, na Reverend Father Patrick Wairũ wa Charismatic Catholic Church kũrĩa Kĩrĩnyaga, onake akomĩrĩria arĩa othe marĩkĩtie gũtigwo nĩ andũ ao. Ngai amomĩrĩrie, amagirie maithorio, na ningĩ amahe thayũ, na okae kũmarora maũndũ-inĩ marĩ mothe. Jesu aguũranĩrio nĩ ngamuona, nĩ Kathleen Waititũ.
Jesu agurandirio ni gamuona dikarira digacambio dikarumo dikaigirirwo igenyo dikona ruo ringi Jesu agurandirio ni gamuona na ni gakena muno mwathani agithina mbere na kuhe thayo ayothe matigitwo ni andu ao Ngai mwene kumaniriria na mwenye kuheana thayo aromereria ngoro ici iracakaya ngoro ici ciuritwo ni hinya amaririkane yothe ona Solomon Kimani wa nyina wa Dishon wa kuria rwa Nyambo ni ndamuona kimomereria Johana 14 mweri wa mbere timutigatage ngoro ni mwokete mwathani na ni mujihoke ni ndathie kumuthondekera andu na harika ni ngoka ndimuyire nigetha haria ni ndi na inyui mugieho ati tuonana nake othio guothio ngoro citu ni ikaiganira rwimbo rwega muno rwa Pastor Job Ayubu uyu ni mũrũ wa nyina na Heze Ndung'u tuonana nake rĩrĩa ngona Jesu ngoro yakwa nĩ ĩkaiganĩra Yeah.
Guothia kaninira ruo na kieha enema na tigero thegio Pastor Job Bogwa tuonana nake mitambo-ini ya Inoro FM ona mahujia moja mashebe wa Korea Githavai ndamuona thegio asante sana tugithie na mbere na gugicakaya matigitwo ni andu ona kumahoera thayo ona hinya wa gwitiria nditi na ithukia riri ria gutigwo ni endwa ao ari thaa 3 cia utuku wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuka nyewe haria hothe wathie no nginya uigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe.
simulere tabura munegi oriame ukoya nyuna pesa munegira dhima wera wa moko manyu ikinya ego kinyo kivya kahora kinyonga kinyanera ikinya ego kinyo kivya kahora kinyonga kinyanera. Na thĩinĩ wakĩo nĩ harĩ na gĩthima ũrĩa ũkwenda kũnyua ndakanyota rĩngĩ ũrĩa wothe mwĩya nĩegũthambia mbere nakĩo nĩ kĩhande igũrũ rĩihiga nacio ihingo ciakwa ngoma itigakĩenyenya ikinya ego kinyũkithia kahora kinyonga Tagono wa muturi kinya gwa ikinyego kinyukithia kahora ginya ugakinyanira guko ndi kwa Inoro mushino watu ginotana na thegio ni guthura Inoro FM uri haria hothe uri na tukatha ngai ginya ni kirathimo kia mbura ani ngai guturirikana gutuonekanira maundu-ini mari mothe gututongoria gututereva guturwirira ona guturumbuia na gutukinyiria wega wake na kwagire maundu-ini mari mothe nacio ngumo na ugoci icokerere mwathani ngai witũ. Amen. Ndegwa Mburu arĩ haha rũrũ rwĩtagwo rungu rwa ihiga. Ni
Sonoridia Nutora Hideto Nuluine Kaiga Higa Igororia Koa Yeso Hidete Tadone Higa Osha Kwa Moshe Kinyereka Yeso Ni manatithero Jesu ni atuhithite rungu rwa ihiga athegio Pastor Dego wa Bull ona irija fandikane damu na kuri online kwa Inoro FM kagenyi mari Naomi Mwangi ari Nduti Githumo Kandara ona toguo ningi Chauzire riwa Shamataria bade ya sub county Patrick Geshoke Joel Jehia nakajade mwanire pore gwe family ya Thuo Jehia negotigwo ne maito Jeni Nyabura Thuo kana wa Munyaka muna mukorogo Jono Elementaita wekori Elementaita na Kuruseti. Asanti sana mwaniki waana tuwe hamwe mwana zipi maishi Joseph Kamago ya Mukudi Lilian wa Mwara thegio na Dora wa Emu Kamau thegio ona Vince Maru wekori Kawa West ona Helen Kasmatu wa Ebu thegio na Gladys Maina wa kori ya Makoyo na thegio mwana makeria ona toguo nige na korea koge kwa SMS yo kuthoma ni cia Inoro FM live korea kwa Facebook ndomereriria utumite na twagitwarana wega na tukehoka mwathani na tugetekia Ngai na agagitoroboya maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe ni tondu ni mwega na ni mutugi na Fred Kinyozi wa Kiseria akiomereria mama Joel wa Kiseria Market ni utugo ni Joel wa ona mathome jona 14 nginya mugwanja na nä tå gä thiä wega tå kä hoka mwathani na tå gä tä kagia mwathani kå ririkanie kårä gwa View Travel maå ndå nä mega må no makä ria nä tondå rä u no å cere må kainä wa Travelers Beach Hotel Mombasa Half Board na SGR package yothe ci hamwe thikå ithatå na nginya transfers ngiri 38 na magana mana pa person sharing na discount icio ngä ciona tu gwa View Travel na nä nginyagia mweri wa Juni kå rathimo kana wandä ke WhatsApp-inä kå gerera 0703254254 namba ya View Travel no mahore thimu kana mwandikire WhatsApp-inä kå gerera 0703254254 Mary Nyarara ari ha nä matigätwo nä sister yake gwĩtwo Kate Sharon roro etagwo gũtoria na Sharon Kate oyo sister ya Mary Nyarara agagithikwo Tuesday kuria Shamata Nyandaro Tuesday next week mweri 20 na nikona shamanio Bro Springs alikora woro arogirwo kuria mwena wa Kayore ni mwendwa wake no orekwirwo Otugatira mwathani itare murigererie ena manige otetwa neshirio roadeno ona ndwaria matuire kwa ona tigane mwathani ike otago kinyokia Ushi watu binotana Igegeria jikewega Omane agana uru Wega wakwa mationaga Na mwathani ndandigaga Uri waiguire ngĩgũca Mwathani wakwa na nyĩmbo Kĩũria nĩ ũndũ ngĩendagire Ngai wakwa ndirikana Gũtoria no nginya ndorie Wĩthĩna
mũgitĩre nĩ Mwathani mwene hinya. Aingĩ nĩ arĩa merirĩirie kũnina wĩtĩkio wakwa, arĩa angĩ makerirĩria kũnyarira muoyo wakwa. Narathimwo nĩ Mwathani makaiga oyaga ngoma, ningĩ ingĩkĩaga gĩa kũrĩa makoiga nĩ nderemirwo. Gũtoria no nginya ndorie wĩra kana gĩkeno, nĩ tondũ ndĩ mũgitĩre nĩ Mwathani mwene hinya. Irikanai amani kĩambĩrĩria na mũico. Nĩngũtoria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ atũririkanaga maũndũ-inĩ marĩ mothe ona ikĩro-inĩ ciothe, na agatwenda na agatũrũmbũiya. Tũkĩririkane Ngai ũyũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ ahotanagĩra andũ ake othe na akamatoranĩria, nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo rĩu na hingo ciothe. Ona ta rĩu tũrĩ muone atwendete ona ningĩ twakwendaga tũtiga, na nĩkĩo Meriot Grace araingĩra mĩtambo-inĩ ya Inooro FM na rwĩmbo rwake rwĩtagwo wĩhokeku waku. Banadoni, que tú le odeia na umenyereire
niĩ ndũranye nawe ũkeku waku Ngai na niĩ ndũranye nawe ũkeku waku Wena mwĩhoko ingĩnyierwo nĩ ũkaga ũkandiũkĩria mwĩhoko mwĩhoke mũno wĩ mwĩhokeku wendaho na niĩ ngũtũkie ndakwĩhokire ũkĩndĩhokera manene ndakwĩhokire ũkĩndĩhokera manene Ngai nĩwe mwĩhoko nĩkĩo ngwĩhokaga irenda weterera ũkaumba na thoni nĩtũre ũndeithagia na ũmenyereire na niĩ ndũranye nawe ũkeku waku Ngai na niĩ ndũranye nawe ũkeku waku Ngai nĩwe mwĩhoko nĩkĩo ngwĩhokaga irenda weterera ũkaumba na thoni nĩtũre ũndeithagia na ũmenyereire na niĩ ndũranye nawe ũkeku waku Ngai na niĩ ndũranye nawe ũkeku waku Thengio Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha toro tumenyereire na nigetha tũre tũinaga wĩhokeku waku nĩ gũtwenda gũtũririkana ũmĩrĩria mena kĩana maithori ũmahe thayũ arwaru ũmahonie ũtuonekanĩre ũtũrũmbũiye ũtuhere mehia na mahĩtia maitũ nĩ twahera Mwathani ũhonokĩra matahonokete na mahonokete matũrie kĩrogoto nĩ acoka na ndũraikara tũgitĩre twĩkari mathairo na ihũndũkĩro ritũ thengio na nĩ kĩrathimo kĩa mbura ngoma na mabataro mayo othe me mĩtambo-inĩ harĩa hothe mũndũ arĩ Mwathani no tũkinyerie wega waku rĩu wĩtũrũmbũiye na rũmbũiye mathĩna maitũ ũrore maũndũ maitũ tũroe na ritho rĩa tha ũtũnyamarũre ũtũhatũre ũtũtongorie ũtũtongie ũtũkinyerie wega waku twagĩrĩrwo nĩ mũtũĩre bũrũri witũ no ũtongoria waguo ũririkane na menjera na rũmande twana na andũ aku othe makiuma na makĩhũndũka nĩ tũkwĩhokete nĩ tũgweteire nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire nĩ tũgũtanyĩte ũkamũrwo ibara wa kũgegania ũkamwathani ũtũkinyerie wega waku ũkorwo ũtũtongorie nĩwe twehokera maũndũ maitũ mothe Mwathani Ngai gĩtũiguĩre tha no tũririkane na ũririkane nginya arutwo na matacokete thukuru macokio ũririkane arutani aciari na areria othe makũraine na rũhonge rwa gĩthomo ririkana Mwathani andũ aku othe Ngai na mena ciũria nyingĩ na matahĩtwo nĩ njohi na ndawa cia kũrebia na maũndũ memagi ũkorwo tũrũmbũiye ũkorwo tũkinyerie wega waku rĩu gĩtwarane na ithuĩ Mwathani Ngai na ũtũgitĩre no tũmenyagĩrĩre nĩ twakwĩhoka nĩ tũgwetereire nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire na nĩ tũgũtanyĩte we nĩwe mwĩhoko na mwĩgitio na kĩrĩgĩro gitũ thayũ witũ na hinya witũ na ũhotani witũ Mwathani rathima ona inoro Mwathani na arĩa othe makuruhaine narĩo Mwathani Ngai arĩa matakũĩ marokũmenya na arĩa makũĩ makũmenya mũno makĩria Mwathani ũgĩka maũndũ macio mothe tweneana na kũrĩ we Ngai twarana na ithuĩ tũrũĩrĩre tũrũmbũiye tũhotanĩre tũnyamarũre no tũiguĩre tha no tũtũrie kĩrĩgĩrĩro-inĩ no tũtũrĩrie mwĩhoko tũtirĩre gĩthithi gĩaku gĩa tha tũma tũgĩe na thayũ Mwathani tũkinyerie wega waku tũiguĩre tha na ningĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe ũtuonekanĩre Mwathani ona ningĩ ũtũrathime ũtuonie ũtheri wa rũciũ ũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ ona rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho Ngai meni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na Ngai arogwĩka maũndũ mega na motugi ona ningĩ ma magegania na agĩkũrũmbũiye na gũkinyerie wega waku na maũndũ maku mothe Ngai witũ mwega na mũtugi arokũririkana na arokũmenyagĩrĩra arogũtongoria na akwendage rĩu na hingo ciothe nĩ tondũ nĩ mwega nĩ mũtugi nĩ arĩ tha nĩ arĩ hinya na agĩthiĩ na mbere na gũturĩria mbura tũmũcokerie ngatho tũmwĩhoke mũno na tũmwende ona ningĩ tũmũiguage mũno makĩria nĩ onanagie mĩtũrĩre-inĩ itũ na maũndũ-inĩ maitũ mothe na tũhatũre ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai meni ona Jeremy Damaris arĩ haha arahoka ũcangarare arise and shine yes
giconoko gĩkĩ kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyĩte mũico rũcinĩ rwaku nĩrwatherũka rora irathimo Ngai akũigĩire araũkana ũcangarare nĩnjũĩ wega marĩa ũragĩrĩra nĩ maritũ na makũgĩta hinya no wega nĩ atĩ ũrĩa wagwĩtire nĩ mwĩhokeku ndagagũtiga kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyĩte mũico rũcinĩ rwaku nĩrwatherũka rora irathimo Ngai akũigĩire araũkana ũcangarare kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu mũico rũcinĩ rwaku nĩrũthererũka araũka ũcangarare ũrĩa ũtarĩ mwana rĩu nĩongithie norĩa mũrwaru auge nĩ mũhonu hema-inĩ cianyu kũrogĩa na ndũhio thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Mwathani mũrũ na mwarĩ kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyĩte rũcinĩ rwaku nĩrwatherũka rora irathimo Ngai akũigĩire araũkana ũcangarare kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyĩte mũico rũcinĩ rwaku nĩrwatherũka rora irathimo Ngai akũigĩire araũkana ũcangarare yarahoka ũcangarare kĩrĩro nĩ gĩthiru. Asante sana na ũkĩgeithĩke harĩa hothe ũrĩ na ũrathimwo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na Ngai agwĩke maũndũ mega na motugi na magegania nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo nĩ arĩ tha nĩ arĩ hinya nĩ mwega na nĩ atũririkanaga na nĩ atũiguagĩra tha ona agatũmenyerera ona agatũhotanĩra rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Na ukiraria tha ng'ajeroge no arethagathaga nĩ gũtũthomera mohoro mainoro hwainĩ mathaa 4 cia ũtukũ na njĩra ndaya. Ng'ang'a aronekana atindĩkĩtwo nĩ gatoro hanini no nĩ ũkĩyũmĩrĩria arona demu na nĩ ũkĩyũmĩrĩria nĩ tondũ rĩu nĩ gũthoma mohoro mathaa 4 na nĩgetha arĩkania namo moja kwa moja atakuwa akiachia Nderitu Waihũra na nĩgetha nake Nderitu Waihũra nĩ egũka nĩ tondũ wa gũkera tabarĩra ya gũkera na hwainĩ wa mũthĩ megũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa maũndũ bũrũri-inĩ maikaire. Megũkorwo na wakiri Wanyamambo Kĩnuthia ona mũthoni wa maũndũ ma kĩũteti mũndũ ũgwĩtwo Peter Mushiro
ni undu ucio ndukae gugitigwo na thutha na ukiririkane rucio rucini ningi hindi ya Ndereti hindi ya Hagaria na Jeff Kuria mena Nyox wa Kata makorwo na mundu gwitwo Henry Kenywa we ona mutaramu wa maundu makoni urimi na muno makiria makirongoreria food security na ni undu ucio ndukae gutigwo na Inoro mambo yote na maundu mothe makagira kwagira muno makiria na ukirathimo ni mwathani na Ngai agwike maundu mega urarie thayo na njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire gwingire gukwira gari yaku ni irabatara makaniko ngihokwo uka kwa Auto Express ni turakwe service ya tairi ya oiro na maundu mangĩ maingĩ twina honge 48 guothe gĩtaro-inĩ kia Afrika koguo twewa kwĩ nawe angĩkorwo nĩ ngari urenda gũthũrimirwo kana gũthondekerwo uka kwa Auto Express nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno cia thaa 3:30 cia rũcinĩ umenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Mũtũrĩre tũratũra ũrĩ na maũndũ maingĩ ona mĩrimũ mĩingĩ nĩ ũrabatara thibitarĩ ũngĩkũrigita na ũkũrũmbũiye ũgima waku wa mwĩrĩ. Thibitarĩ ti ũngĩ nĩ The Nairobi Hospital ũrĩa ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrigita mĩrimũ yothe. Kũmenya ciĩgiĩ The Nairobi Hospital nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Moremi rĩu ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa ũthuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ tũtambi tũrũgi oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ ũiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ ũiguĩte cia Arena, Efixatop, nĩ ũiguĩte nginya cia Azato. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ũhoro wa ũrigiti rĩu nĩ ũraiyũkio mũno na andũ nĩ marona mawĩra kaingĩ na nĩ wega ũthomere thukuru ũtambũrĩkanĩte nĩgetha ona ũgĩthiĩ kũmatha wĩra ũkahũthia maũndũ. Nĩkĩo tũrakũhe cia Imperial College of Medical and Health Sciences arĩa mathomithagia kothi itiganĩte thĩinĩ wa department ya Health and Social Sciences, department ya Human Nutrition and Dietetics, ũhoro wa nursing na o rũcinĩ tũkĩhagaria. Rĩu nĩ tũrĩ gũkundagia ici cia Imperial College of Medical and Health Sciences na mena May intake ndũreke tũrokanagĩre. Wakaiga yo ng'ombe ici ciaku kaĩ citakehenia mũno na cianyoroka ngothi kũnyoroka karĩ maguta ũrambĩrĩria gũcihaka ai ciumia igĩrĩ thiru ng'ombe ici ciaku ciragĩthararĩte gũtharara kaĩ tarakĩmenyire thiri nĩ Force 1 ati Force 1 ĩni Force 1 nĩ ndawa ĩna hinya na yũragaga mĩnyoo ya mĩthemba yothe ũringithanĩtie na ndawa iria ingĩ cia mĩnyoo-rĩ. Force 1 ĩkoragwo na cobalt na selenium iria itũmaga mahiũ magĩe na appetite na oho igateithia kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na gũtũma mahone na ihenya. Force 1 no ĩheo mahiũ marĩa mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũcaũ na tũũri. nawe mĩnyoo mothe nĩ kũnyinamĩria ndathiĩ kũgũra Force 1. Force 1 nĩ ironekana na ithimi itiganĩte cia Force 1 Super na Force 1 Plus nduka-inĩ ciothe cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Force 1 kuma Highchem Essentials. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo.
kubarikiwa nayo. Nĩo mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na irathimo fu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra